Ciugo cia gũtũthambia tuonirio nĩ Mwathani, gũthera nĩ ũrĩa gwĩthamba na ciugo cia Mwathani. Nĩngũthambia ngoro yakwa na ciugo cia Mwathani. Maguta ma tawa witũ nĩ ũhoro wa Mwathani. Mai marũĩro muoyo nĩ ũhoro wa Mwathani. Nĩngũthambia ngoro yakwa na ciugo cia Mwathani. Roho nyuaga mahoya maĩ moimĩte igũrũ, ningĩ arĩaga maathani nĩ ũndũ nĩmo me muoyo. Nĩngũthambia ngoro yakwa na ciugo cia Mwathani. Amen. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Hamarĩtho makwa njĩtagwo Daniel Kambũri, na gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga tũgathagĩrĩria Ngai. Tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ. Thengiũ we ũkaga mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga ũgatũ subscribe na ũgatũ share na ũgatũ like. God bless you so much. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũtungatĩri Joel, na nĩngwenda akũgeithie. Wona akũgeithia tũthiĩ direct to ibada ya siku ya leo. Amen. Amen. Danieli Yes. mwega. Muno. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Amen. Amen. Muthikiriria wa nikio kiigaga. Nĩndakũgeithia mũno mahinda maya mega ma mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Ndĩ thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya nĩkĩo kĩigaga. Amen. Na Ngai nĩ mwega tondũ wa kũhotithia gũkorwo njokete gĩikaro-inĩ gĩkĩ rĩngĩ. Amen. Nĩgetha twaranĩrie nawe o kiugo kĩa Ngai. Amen. Tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Amen. Rĩu ndũkĩrĩ oho. Wega na Jesu. Mwathani arogocwo. Amen. No akĩigua rwĩmbo ũrĩa rwakiuga. Nĩ ciugo cia gũtũthambia. Tuonirio nĩ Mwathani. Atĩ na gũthera nĩ ũrĩa ũgwĩthamba. No ũrĩa ũgwĩthamba na ciugo cia Mwathani. Na ciugo cia Mwathani. Ũmũthĩ Danieli ndakena mũno nĩ gwĩtĩkĩra kũnjokia gĩikaro gĩkĩ rĩngĩ. Na nĩ ndagoca Ngai mũno tondũ ndacoka ndĩ mũhonoki. Amen. Rĩu ndũĩ andũ nĩ maratigana. Wacoka ũgakĩigua mũndũ nĩ athiĩ maguta-inĩ. Na maũndũ-inĩ mangĩ maingĩ. Agagĩtindĩka maguta. Na ũhoro ũcio ũgatwĩkĩra kĩeha mũno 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 mũno. Agagĩcuha na nyondo. Ũcio ti mũrũgamo wa Akorino. Ũcio nĩ mũrũgamo wa mũndũ ũcio kĩũmbe. Na tũtingĩkĩohanio na maũndũ mau. Tondũ nĩ tũkĩrumĩtwo mũno. Na ngagĩcaya mũno nĩ tondũ gĩthomo gĩkĩ gitũ nĩ kĩa Ngai. Na gũtikĩagaga andũ megũgĩtonya magagĩka maũndũ ta mau. Na ũroneka ta ũrakenire mũno nĩ ũhoro ũcio. Andũ nĩ acuhaga na nyondo icio mũno. Na mũtimia ũcio agacaya wega. Nĩaracayaga wega. Rĩu tũthiĩ kahora. Ndũĩ ũhoro ũrĩa wĩ thimũ-inĩ. Ndũĩ nĩaracayaga wega thĩinĩ wa roho. Nake mũthuri ũcio agagĩkorwo nake harĩ ũcio arakĩgweta. Ndũngĩgweta nyondo ũthiĩ roho-inĩ. Nyondo nĩ harĩ feelings iria irehaga. Na nĩ wega tũkarorana, ũkandora. Ndũĩ nĩ ciugo iria ũragĩtarĩria ndĩrakĩinama tondũ rĩu mũtarĩria waku nĩguo ũraritũha. Rĩu ũrainama na no gũkĩgweta hau. Ũrainama na nyamũ ĩ social media. Na mũthuri ũcio nĩ mũhĩgĩrĩru tondũ ona aikĩtie guoko nguo-inĩ, ũrĩa ũrona guoko kũu gũkĩgarũrũkĩra kũu nguo-inĩ thĩinĩ. Tondũ kũrathi kũhana ũgũcoka haha ũgakorwo ũkona nyondo ĩyo nĩ yagarũrwo. Nyondo ĩyo hau nĩ ngwaria. Ũcio ti mũrũgamo wa nĩkĩo kĩigaga. Ndĩrarĩkia. Ũcio nĩ mũrũgamo wa Kambũri we mwene. Ti niĩ. Ti mũrũgamo wa mũtungatĩri wa Kabeni. Nĩ social media. Reke ndĩkie. Na rĩu ũramakio nĩ nyondo tondũ nĩ arauma nyondo-inĩ agathiĩ agaikia moko na gũkũ cuka-inĩ.
waganu ucio riu reke tutuike serious kidogo waganu ucio reke tutuike serious mundu gwitwo wa Gabeithi ni uranyita waganu ucio na ni turaritie ha hindi ingi na mwanake ungi murata wakwa witagwo Paul ni ona ndirauga ona hatiri na thina tondu nyondo icio aranyita ti cia mwana ni cia mundu mugima mundu itikirite kunyitwo nyondo icio no riri muthuri ucio ni aretete akauga atiriri mundu angi ukia murwaru ndari athondekagwo nda ona ndiri na thina noguo na gakiugo ugu niguo amurirwo ni Ngai wake niguo no ndenda gukuria atiriri muthuri ura urona taro wa miaka igana muthuri ura ndamurora ri ni tumuhe miaka 75 tumuhe 75 na 78 ni kuga ena ciana cigana ena thuri ta ithui nena tucukuru baba witu ucio riu ni ndirenda wambe urore uria ciana ciake ona agitumagwo ni Ngai ona amurirwo gwika uguo ni ndirenda wambe urore anake ake uria mararia uhoro wa baba wao ona tiga anake ake atumia anake ake atumia aria mahikitio ni anake ake mona ithe wa athuri yao maundu maria areka ni maundu mena magigi muno anake ake marera na atiriri kai baba arwarire niki kiarire baba kai baba agire na thina tutimenyaga tucukuru ona guka mkono sitashomeka hiyo mkono yes atumia aya anake ake ri niki kingigiria mahitania na murwe kamura we utiganu waku na thoguo wiha wira waku na umaraya wira waku ni ahiki utukitie thoguo ni uranyita tucoka tugere nakuo mwena uri ungi wa mutumia uyu urakamwo nyondo mutumia uyu ena ciana ena muthuri ena ciana cia ihi ena ciana cia iritu no nduri ramakirie ni atiriri atiriu horea wi thiini wa mutumia ucio ri uretagwo Karo mutumia ucio ni araigua wega ucio ni turika ona ndirarega no umenye muthuri ucio ndari handu arati muthuri ucio ndari handu aratirio urie wewe muthuri wa Wambui guria atiriri ungiona Wambui waku athiete deliverance te ungiigua atia riu wa mbere ri ngwire kaundu kamwe na nigugite haha ri njuririe atiriri niki gitumaga atumia no nginya mathi mahoerwo tunyumba-ini twina nduma twina giko tunyumba tutari nginya na grace ya Ngai tunyumba tutari nginya no niki gitumaga no atumia mathia kuhoerwo no imagine uthiite ugakora muthuri mukuru kana mundrume ati ni maguta araguthambia na aguthambagia nyondo ciaku aguikagie moko na gukurungu ati ni guthambia urathambio na maguta ni anointing oil niki atumia niki no ndurira ona urakimakiria nginya na maguta mau ri haria mekiritwo ona Kenya mukaria kahugagiriria ngukuni nigetha karia twahuthagira ndiragikona sanitizer ndiragikona hindi ya corona nwi niki nigetha kanyamu kau tumaguta tu tuminjukaga twakuminjukira ri he kaundu raigua kega mwiri nuranyita u ni muthuri mugi ni uranyita na wambe umenye atiriri maundu maya mothe ni seta na by the way ni maguta kana ni mai mana ni maguta ndo riu maguta mekaga uguo mundu wothe mwaganu maguta macio ni mendagio nginya kure supermarket kwi maguta mangi ma waganu ucio mundu wothe mwaganu ndo riu guoko gwikunyoroku gutiri handu kurarugama gugithii kurathi kuhiukanitie nginya machamaniro ma barabara tondu riu wina maguta andu ni matige urimu wa hali ya juu muthuri tiga gutwira ati uguo we ni worutaga uguo we ni guo tumitwo wike utumitwo uke ukamage muka wako wa nyondo ukamage atumia aria angi nyondo ona ngoro mutumia ucio ndena muthuri ndena ciana ukamage nyondo na afu arashika mai ni gucioni ni ta ciake ni uranyita ani muthuri mukuru ndaracoka ndona muthuri ucio ri ona ndai na maguru mega alafu ena kiria arathie na miti riu ri tiwega andu manjie kwaria mogaru muthee ni undu waku tondu andu nao ni matiri break cia tunua kanua ni ikahu andu no manjie kuga nikio mundu ucio nikio kiratuma athie na cuma icio ni Ngai uramuhura nyondo ciene tigana cio nguru ikoragwo na nyondo 12 ne ciaraganagia bara
icio no ngiko yes niguo dio thake na icio ici igire ni ciene tigana cio ici ni cio ngetwo nginya taru ciana cia mutumia ucio cingiona uria ureka nyina ri makuhiana na guku bara na bangari ona ukiugaga ni ngai ugutumite uko ihinyo ukiugaga ni ngai ugutumite angionjio kuguru kuku ningiona miaka ya muthuri ucio ndiramwitikiria akiri muthuri mukuru na ndina maharia mutumia ucio ari nyondo icio no ile ikaikia tondu ni arachithioraga muno arabu ndurenda tuthiore nyondo icio maguta ndenda tuthie hau tondu ndenda kwaria kiugo kia ngai buzi ona uri akiri uratenderia muno ona uri akiri ndungata ya ngai uratenderia muno na ndiracokire ndirona utungata naguo nga ni ugikoragwo wi mwega tondu wa riri mundu ucio angikorwo ena utungata ti muru thikiriria mundu ucio ndio ni wa mithemba mingi mundu ucio angikorwo ena atumia tana araitiriria magutari icio ni nyondo inyanya aracoka karihwo araugire ati ariaga utungata ucio icio ni nyondo wake mucii oi atumia ngai ni amuhe ugi tigai kuhoerwo ni mundu wothe mwacemania nake bara na reke ngwire undu umwe atumia ndamwita maita maigana mundu o wothe ena rutha rwa guthi mbere-ini ya ngai ona ndurabatara mundu oke akuhake maguta ona ake athia mbere-ini ya ngai kumurira o uguo muriragira ena mathina maingi gugukira rora mundu ucio urakurutira magongona macio nikie nakio ona kiugo kia ngai buzi kiugaga atiriri mutikana tengere mungikerwo ena guku tondu anabia maheni ni aingi ni magoka aingi amathara ndenda kwaria kiugo kia ngai buzi tondu ndiramenya mathaa uria mahana ndie na maundu maingi no ningikoretwo ngicaya muno ni gukoretwo na maundu maingi muno marathie na mbere na ucio no umwe wa maria manini akorino ni mucaba riu ihinda riri ni ihinda ria akorino ni ithuĩ turari no ngai ni agututeithia ngai ndari handu arokira mwathani arogocwo atiri handu ngai arokira rurenda ngwire bwana asifiwe ndiramba twambe turikanire nawe kihunjo-ini riu hatiri na thina no riu reke twambe tucambia akorino kidogo aca we ni we wamurirwo wi nda ya maitugu na wamurirwo no wamuro wa akorino ndungi macambia ona igwa akorino ni muraria muno menye we nyondo ni uthiorage uguo ti ngai ni ekumuteithia kengwire ngai no aragutwarire aroire guoko ku aragutwara nyondo-ini ene kiugo ni giki turathoma haha reke twambe twarie cia tathomera kiambiriria tondu horo ucio no uture muno na tawe tondu ni njui ni iguaga ruo ni horo uyu buzi ndakora kunjukirira haha ndiigue ndithi tari nie Johana atikiamia kimwe ndera twarie kiugo kia ngai kiria kiri thiini wa ibuku ria kiambiriria 28 na tutiguthoma muno muthi buzi na kiugo giakwa ni undu wa thikiriria ria mendete kwandika heading turagita handu hana yes ti handu haria handu hana ndaria uhoro wa handu hana yes ya gikuyu no ukore itandikite handu hana ici cia riu irandika handu handu no ugithoma ya githungu yugaga a certain place yes na ni hari ya gikuyu ria ya tene yugaga agikinya handu hana no ino ya riu irauga agikinya handu koguo ni ndirenda kwaria uhoro wa hau handikitwo a certain place yes na ndenda tuthome kiambiriria 28 no guthoma kamuhari ga 10 na ga 11 ucoke uruge uthome kamuhari ga 15 ni ucio ngithoma ndugithome Jakubu agikiuma Berisheba akierekera Harani ni gwatukire enjira agikinya handu akiraraho niyo ire iga agitira naryo mutwe agikoma nake ni arotire akiona ngathi yoimite thi igakinya iguru na araika makapataga na magaikurukaga nayo uguo tuma hau tuthiha tuthi 15 yakauga atiriri guturania nawe na gugitagire kuria guothe urithiaga amen na nega gucokia guku bururi-ini uyu amu ndiga gutiganiria nginya riria ngahigia maundu macio mothe
ndakwirira. Amen. Amen. No iguo horo kwagira. Yes. Uhoro uyu wandikirwo thiini wa ibuku ria kiambiriria. Na wandikirwo ukiaria uhoro wa mwanake wa Isaka. Uria mari a mahatha na Esau. Wetagwo Jakubu. Na njamba ĩno ĩtagwo Jakubu no njamba njega. Tondu Biblia yugaga maciarĩtwo marĩa mahatha no nĩwe waciarĩtwo arĩ thutha. Anyitĩtwo aciarirwo anyitĩte Esau kũgũrũ. Koguo Esau nĩwe wambĩte kuma. Na nĩ ũkĩũĩ twana tũtigĩciaragwo tũrorete mũtwe. Ti magũrũ makĩambagĩrĩra. Nĩ mũtwe. Rĩu koguo agĩcomoka kũgũrũ gwake kwarĩ kũnyite. Na kwanyitĩtwo nĩ njamba ĩno yetagwo Jakubu. Na ciana icio cierĩ ciaciarwo o ta ũrĩa ũĩ aciari nĩ megayanagĩria ciana. Mũtumia ũyũ ũgwĩtwo Rebeka nĩ egaĩire mwana wake na akamũtua nĩ Jakubu ũrĩa endete mũno. Nake Esau agagĩkorwo no mwana mũciare no nyina ndarĩ na shughuli nake mũno. Na ũguo noguo no mũthĩ gũkoragwo kũhana. Maita maingĩ mũno aciari nĩ magayanagia ciana. No kona mũciari harĩ mwana ũmwe ekĩrĩra gũkĩra ciana iria ingĩ. Koguo ũyũ ti ũndũ ũkĩrĩ mũgeni. Nĩ ũndũ wambĩrĩirie kuma mahinda ma tene. No nĩ handĩkĩtwo atĩrĩrĩ tondũ ndikwenda kũrĩa ihinda inene mũno mũndũ gwĩtwo Danieli. Atĩ hĩndĩ ĩmwe mũthuri ũcio gwĩtwo Isaka nĩ akũrire mũno. Na nginya maitho make makĩaga gũcoka kuona. Nake akĩĩtĩra mũriũ ũrĩa mũkũrũ. Ũguo nĩguo kĩrathimo gĩathiaga. Nĩgetha amũrathime. Mũriũ ũrĩa mũkũrũ arĩ Esau. Nĩgetha amũrathime. Na agĩkĩmwĩta akĩmwĩra thiĩ ũnjarĩrie. Ũthiĩ ũguĩme. Nĩgetha ũndehere. Ũndugĩre tũnyama. Tuororo. Twakĩrĩa ũgũthiĩ ũnyitie. Nĩgetha naniĩ ngwĩrathimĩre. Ũguo nĩguo mũthuri wa tene ekaga. Na nyonaga ona ũmũthĩ athuri a Gĩkũyũ arĩa moĩ Ũgĩkũyũ wega. Ũrĩa Ngai endaga ũcio nĩguo mũtugo. Nĩ ta ũrĩa rĩu we Danieli ngũĩ mũno mũno mũno. Na ngamenya atĩ mũthuri ũcio ahurũke ũhoro gwĩtwo Kambũri. Amen. Ono ciarĩtwo thutha wa airĩtu no gaciarwo gatagatĩ kao. We nĩwe etire na agĩkwĩra ndoragĩra ciana ici. Tondũ we nĩwe warĩ mwanake wake ũrĩa mũkũrũ. Na nĩ ũngenagia tondũ no ũtũire ũrũmĩtie ũhoro ũrĩa baba wanyu atũraga akwĩraga. Ũmũthĩ tũtirĩ na anake aingĩ mangĩnyita maũndũ. Na reke ngwĩre ona ũngĩaga kĩrathimo kĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe. Kũigua ciugo iria thoguo akwĩraga. Ona cingĩkorwo cihana atĩa. Ona cikĩrorwo nĩ andũ cionekete itarĩ njega. Ngai nĩ arathimaga mũndũ nĩ ũndũ wa kũrũmia ciugo cia ithe ũrĩa wahurũkire. Ithe ndũraririkana anake merĩtwo nĩ ithe matikananyue njohi. Ariũ a Rekabu. Rekabu atigĩte amera mũtikananyue ona tiga kũnyua ona kũhanda mĩthabibũ. Na nĩwamenya nĩyo yatigagia. Hĩndĩ ĩyo nĩyo yarĩ na mbia. Nake Ngai agĩtũmana. Agĩtũma mũnabii. Akĩmwĩra thiĩ ũmere mahande na manyue. Na ũmenye Rekabu ona he handũ amahĩtithĩtie. Na nĩwe wahunjĩirie kĩu. Amerite ona matikanake. Actually ona kĩrumi kĩu gĩokire thutha wa kwaga kũhingia kĩrĩkanĩro kĩao na Ngai. Merĩtwo manyue nĩ Ngai. Makarega. Makauga ono mahingirie mwĩhĩtwa wa ithe. Nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ matũraga hema-inĩ kũrũmia mũgambo wa baba wao. Which is good. Isaka nĩ aiguire mũgambo wa ithe. Na agĩteng'era gĩthaka agĩthiĩ kũguĩma. No tondũ nyina atigwo mũciĩ na kĩhĩ gĩkĩ gĩetagwo Jakubu nakĩo kĩarĩ gĩa kũrĩma gĩtiathire gĩthaka kũguĩma. Na nyina nĩ akĩendete mũno na nyina nĩ aiguire ũrĩa Isaka era mũriũ. Na tondũ nyina nĩ amenyaga Isaka ndonaga
rugano ruo na ingega gutenderia andu ni marugwi muthikiriria wa nikio kiigaga ni ahunjeirio muno ona uri to rugano ruru ni arui ugakimenya ati Jakubu erirwo ni nyina thija ni nguruga no menye nyina no acinde Esau gukiruga to ni amenyaga tuirio turia ithendete ona ni amenyaga murugire uria ithakendago irio icio irugwo koguo ni arugire tuirio twega muno akenda kurathimithia Jakubu no ni kirathimo kiari kia uici na hindi ria Jakubu arathimirwo hindi ria Isaka okire erirwo ni hindi ria Esau okire erirwo ni ithe Isaka murio githe ndukiuma haha na ndage kurathima akimwira thinie baba ngukite o rimwe Isaka akimenya ni hari undu wathuka munene muno tondu uria ndathimire ti murio wakwa uria mukuru ni henirio ni murio wakwa wa keri uria ugwitwo Jakubu ndathimire na hau Isaka kira murio Esau kirathimo kiria nyuma nakio ni neanire na gutire kingi na hau kendo ngithoma handikitwo nake Esau neiguire ruo runene muno akigwa rakara na akiuga baba atanathikwo magathikanirio na muruma maitu uyu gwitwo Jakubu tondu akundunya urigithathi ndarikana he handu hangi amuhenetie na haria mbere akamwira atiriri akorwo ni ukwenda guhe tuirio tunini twarwiga rumwe itikira kuga ne nie kirigithathi kia baba akimutunya urigithathi haru turathie ndirenda twaririe mundu wambiriirie rugendo mundu unyitite rugendo agithie gucaria gwa kurira agithie gucaria kuria gatongera agithie gucaria kuria gatheremera agithie gucaria kuria ngigwatira ngundu no ndoi niku ujiraga gwimire mucii ugioka Nairobi utoe niko wathie na rugano rwaku ni runjikiraga hinya muno Danieli ona ngihunjia ni nyendaga gukuriba muno ona ndaga gukugweta ritwa ni nyendaga gukuriba tuwi na andu aingi muno ona thiini wa nikio kiigaga maumire kwa micii niguo matoe mathie ku ni horo makiumagara mathie gwetha ha niho Jakubu akorirwo ni nyina tondu nyina ni igwire Esau niguo ni aramwihitira na arauga no nguraga Jakubu no ngumuraga ndangindunya maita meri no nginya ngithikanirio na baba agithikwo nyina tondu ni endete Jakubu agithia kimwira murio uma kundu guku tondu ti kwega uma kundu guku tondu ti kwega gwetagwo Birishiba ni kwenda thame guku Birishiba uthie nginya Harani gwitu kwa mama na kuku kihuruko ona gikuyu-ini mwana ngiagikire muno ni aciari na rigwe kumatwara ekumera atia oragira gwa tata kana kuri mama nigetha kamwire mathina mari aragerera niguo Rebeka gituma mundu gwitwo Jakubu kwa mama we Labani akimwira umagara uthie nginya Harani no ririkane Jakubu ndoi Harani ni nako Jakubu ndathiite na no korwo ni athiite no ngagagithiite gega kenge kuria ngiagerire gutiari njira kwari githaka kwari weru-ini na by the way ndiraroraga ngika study ndirakora rugendo ruu ri ni rugendo rwathiagwo na mieri miingi tondu kuma Birishiba guthii Harani ni kilomita 800 800 kilometers no menya mundu uyu ri ni gwithara arethara kuguo akiuma mucii gutiri kindu kingi akua mundu urora ndakiri na barathi ndakiri na ndigiri cia kumukua ti guthamaga ni kuroraga Jakubu akiona nduma na handikitwo kiria akuire akiuma mucii no maguta na gacuba no ti maria ma Johana maria thinjire ithe gaturume karia thinjire ithe kagathimwo maguta mau ni amakuire na cuba ndari kindu kingi akuite na riu rigu
nĩ agĩkĩrĩirwo nĩ nyina rĩgu na nĩ akĩrongoragĩrio atĩ kũrĩa arĩthiaga nĩ arĩthiaga akĩrĩaga mahuti ndare nĩ arĩtuaga thigio nĩ arĩrĩaga nathi nĩ arĩrĩaga indo irio na kanyua maĩ ma njũĩ iria iratherera iria citakĩhũaga. Jakubu nĩ mũndũ warĩ mũũri nĩ kũũra oraga oragĩra mũrũ wa nyina njĩra gũtiarĩ ndĩrenda wone rĩu mũndũ aumire kwao agĩthiĩ Amerika atoĩ nĩ kwathiĩ atarĩ wĩra etĩtwo rĩngĩ athire gĩthomo akĩona nĩ kwagĩrire no akĩona ndegũcoka na ndarĩ na mwĩhoko ũngĩ. Tũrĩ na andũ Nairobi maiyũrĩte Nairobi mokire nĩ kũũra kwao brother matarĩ na mwĩhoko matarĩ na nĩ kũmathiĩ na nĩ ateng'erie thina ũmateng'eretie marĩ hatĩka-inĩ nene mateng'eretio nĩ thĩna mateng'eretio nĩ andũ ao makĩmacaria nĩgetha mamanine kũrĩ andũ morire kwao makĩenda kũninwo na ũrogi kũrĩ andũ morire kwao nĩ ũndũ wa gũcinĩrwo mĩciĩ nyũmba makĩrwo nyũmba ĩno haha wakire tiho thoguo atigĩirwo makĩũra mĩciĩ. Jakubu akĩũra na handĩkĩtwo atĩrĩrĩ hau gatũthomera wega nake Jakubu hĩndĩ ĩrĩa akoretwo orĩte Jakubu arĩ mwanake mũnini Jakubu arĩ na hinya mũingĩ o ta amwe aitũ arĩa me gũkũ Nairobi o ta amwe aitũ arĩa marĩ Amerika na kũrĩa kũngĩ arĩa marĩ abroad o ta amwe aitũ arĩ na hinya no ndarĩ na handũ hakũrutithia hinya ũcio wake wĩra tondũ arĩ werũ-inĩ arĩ thĩna-inĩ nĩ mũndũ ũrora korwo waririkana hĩndĩ ĩmwe anake aitũ hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie gũteng'erio rĩrĩa magĩtagwo mũngĩkĩ kũrĩ morire na makĩũra na magũrũ na magĩthiĩ na nĩ kũrĩ matũũraga muoyo no matimenyekaga meha tondũ morĩire ũũru ũrĩa warĩ thĩinĩ wa bũrũri. Jakubu akĩũrĩra mũrũ wa nyina akiura ona ena hinya ona ena ũhoti ona atarĩ mũkũrũ akĩũra. No watũthomera wega mũno na nĩ ũthomaga Gĩkũyũ wega mũno ta thoma gĩkĩ gĩakwo gĩa thimũ wĩigue kĩroiga atĩa Kamũhari ga 11 kĩrauga atĩrĩrĩ agĩkinya handũ akĩrara ho ũtukũ ũcio wothe agĩkinya handũ akĩrara ho ũtukũ ũcio wothe nĩ ũndũ riũa nĩ rĩa mũthũĩire. Tathiĩ hau kahora wega. Jakubu hĩndĩ ĩrĩa orire nĩ amba Ngai amũteithia arũga nyoka iria ciarĩ werũ-inĩ citinamũrũma ahĩtũka mĩrũthi ĩrĩa yarĩ njĩra-inĩ ndĩnamũrĩa ahĩtũka nduĩra na maũndũ maingĩ marĩa marĩ gĩthaka-inĩ ndanakĩa thĩna-inĩ no handĩkwo atĩrĩrĩ agĩkinya handũ hana na rĩo riũa rĩkĩmũthũĩra agĩkĩoya ihiga rĩmwe botige hau nĩho ndĩrenda ona niĩ ngwĩre reke tũtenderie hau riũa nĩ rĩa mũthũĩire gĩthaka-inĩ nĩ gwatuka werũ-inĩ agĩkinya handũ hetagwo Luzu hau rĩu akinyire hetagwo Luzu atĩ riũa na rĩo riũa rĩkĩmũthũĩra. Kambũri reke twarĩrie andũ aingĩ mũno me werũ-inĩ na nĩ mathũĩrwo nĩ riũa. Riũa rĩngĩ gũthũĩra mũndũ wa Ngai nĩ kuuga gũtirĩ na ũtheri rĩngĩ nĩ kuuga nduma nĩ yaingĩra nĩ kuuga harĩa ũrĩ ndũngĩhota gũthiĩ na mbere rĩngĩ riũa rĩngĩ gũthũĩra nĩ kuuga nĩ wakinya mũico. No nĩ ngwenda njuge kĩũndũ kĩmwe kĩega atĩ ũngĩkona riũa nĩ rĩathũa mũndũ wa Ngai na wone nduma nĩ yaingĩra mũndũ wa Ngai tiga kũũrwo nĩ hinya gĩa na kĩĩrĩgĩrĩro tondũ hĩndĩ ĩyo kwĩna nduma o ũrĩa nduma ĩrathiĩ ĩgĩikaraga ĩkĩingĩhaga noguo ũtheri ũkoragwo ũgĩkuhĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ndĩrarĩria mũndũ mũthũĩre nĩ riũa na arĩ werũ-inĩ mũndũ wathũĩrwo nĩ riũa na nĩ mũteng'erie nĩ thũ mũndũ wathũĩrwo nĩ riũa na arĩ kũndũ kũrĩ na heho mũno ikanĩrwo amenya werũ-inĩ kwĩ heho mũno na rũhuho rũru na rũkũ kwĩ rũhuho
kuri na mundu turariria buratha we wero-ini kuri na mundu turariria utindikitwo ni huho buratha uthuirwo ni riua na ni muthuire ni riua ona to rakiona amwe itu uria manikirwo maroyo uguo magacurio handu mucurania arachagura uria mucurania arakira nguo agachagura agagutwara wero-ini nga tondu we ni muthingu agakorwo amenyete ati na ma akorwo ni uri kanitha no waharagana niguo gwakorwo ni kuri andu anyu makwendete ni maguikia nja gwakorwo ni uri murata ukwendete na mutwaranaga nake ni atigirira ni akweherera agutiga wero-ini agutiga ruhuho-ini agutiga heho-ini na ni atiga guthuithiria riua niguo ndiko auma mundu mwega niguo gwitangi gwitire uria kiugo kia Ngai kiugaga uria kiugo kia Ngai kiugaga ti muru wa thoguo ungikona ndarathie na mithiire iria miagiriru mwite muheherere mukanie angirema mutumire athuri eri kana atatu angirema mutue mururiri niguo wakimwandika niki na ndumwariirie wamwandika niki na ndumutumiire athuri eri wamwandika niki wamwandika tondu wina roho muru nigetha mutige wero-ini nigetha mutige riua-ini nigetha utigirire ni athuirwo ni riua nake Jakubu agithuirwo ni riua handikitwo agikinya handu hana agithuirwo ni riua kuri andu mathuirwo ni mawira ni riua ria mawira kuri andu mathuirwo ni riua ria utonga brother mundu aturaga wira no acokanagiriria no ndamenyaga cithiaga ku kuri mundu athuirwo moko make matikanyitio utonga matikanyitie indo kuri mundu athuirwo ni riua ria kumumenithania na andu wao kuri mundu muthuire ni maundu maingi muno matumite andu aingi mathuirwo ngithie kurikiriria brother amen hande kwa atiriri hau nigetha tuhe andu aya kirigiriro andu aria mathuirwo ni riua na ni aingi muno twina andu aingi muno mathuirwo ni riua Jakubu agikinya handu hana agithuirwo ni riua no ndu uria Jakubu arangenia no ngwingienda twikage ona ithui tondu hau guthiaga guthoma ri hande kwa atiriri nake akimenya guturi undu ngingika no ngomire o haha hindi ria mathina maingi ha muno brother hindi ria warituhirwo ni maundu hindi ria wakora wi wero-ini na wona waumagara ni ukugera ngero na wona waumagara ni uguthie gutemanga ciana na mutumia ni tondu wa mathina tondu ndurahota kumarora hindi ria wakinya ta hau koma handikitwo Jakubu agithondeka handu agikoma no mukomera wa Jakubu ni urangenia mukomera wa Jakubu urangenia tondu riri handikitwo atiriri nake akimenya ndegutua mahuti ma wero-ini etire namo ona ndegutuguta nyeki nigetha mige mutwe-ini etire nayo ati amithondeke tuike piru handikitwo atiriri oire ihiga ni kaburi ni kurikirai kana gucunga ni kurikira ndiu kana woe ihiga oire ihiga witire nario na ni utuku na ni toro urenda gukoma Jakubu oire ihiga riu nirio mundu wa Ngai turendwo hindi ukwarituha muno oya ihiga na kiugo kia Ngai kiugaga atiriri ihiga ni Jesu nebe ihiga ihiga ni Jesu ni thakame yake ihiga ni Jesu nowe ihiga yes itiguo koguo ihiga riu ritagwo ria koine riu nirio turendwo twitirage nario ihiga riu nirio turendwo twitiranie nario tondu handikitwo ati hindi ria Jakubu etirire na ihiga riri ari toroguo akiona ngathi yaturumithio hau ari na yaturumite nginya matu-ini na akiona araika ni mambiriria guikuruka makiambataga tondu haria akomete ni atirite na ihiga hindi ria twetira na ihiga Ngai witu akoragwo hamwe na ithui hindi ria twetikira gwitira na ihiga riri ritagwo Jesu amen ni turitumagirwa araika amen muraika wa Ngai
ariumaga iguru oke omiririe aria mekunyarirwo ritwa ria Mwathani othe makaihũrwo nĩ Roho Mũtheru ngoro. Hĩndĩ ĩyo wetira na ihiga mũraika wa Ngai ariumaga igũrũ agoka gũikaranagia nawe, agoka gũkũmagĩrĩria, agoka gũkũroraga tondũ nĩ wĩtirĩte na ihiga. Amen. Na harĩa twarĩkia naho rĩ, verse 15 ta mĩthome rĩngĩ verse 15. Jehova rĩu nĩ arehĩta tondũ egwĩcirĩtie atĩrĩrĩ atĩ Jakubu arĩkia kuona kũigua toro na tondũ nĩ athũirwo nĩ riũa egwĩtira na mahuti, no rĩrĩa Jehova onire ma atĩ Jakubu ndarĩ kĩndũ kĩngĩetha nĩ ihiga akĩmenya rĩu nĩ ngũmwarĩria. Amwĩrire atĩa? Amwĩrire atĩrĩrĩ ngũtũrania nawe. Amwĩrire rĩu Jakubu ngũtũrania nawe, ngũgitagĩre nĩ niĩ ndĩkũgitagĩra kũrĩa guothe ũrĩthiaga na nĩ ngagũcokia gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ, na nĩ ngagũcokia gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ, amu ndigagũtiganĩria nginya rĩrĩa ngahingia maũndũ macio mothe ndakwĩrĩra. Amu ndigagũtiganĩria o nginya rĩrĩa ngahingia maũndũ mau mothe ndakwĩrĩra. Na niĩ ndoka kwĩra mũthikĩrĩria witũ wandĩkĩ ũkĩigaga ũrĩ thĩna-inĩ ũhana atĩa, wĩtire na ihiga. Ũtindĩkĩtwo nĩ thũ atĩa, ũtengeretio nĩ thũ nginya ha, wĩtire na ihiga. Kũrĩ marakwĩhĩtĩra atĩ kwanyu ndũgacoka, kiugo nĩ gĩatwĩra atĩrĩrĩ Jehova rĩu arĩkũmenyagĩrĩra, agatwaranaga nawe, agakũgitagĩra o nginya rĩrĩa agagũcokia kwanyu wĩ mũndũ mũtongu. Tondũ ũngĩthoma ibuku rĩu nĩ ũkũigua Jakubu acokire kwao mũndũ mũtongu mũno, ena mohiũ, ona ageragia kũgaya imwe atĩ nĩ agatwarĩra mũrũ wa nyina ũgwĩtwo Esaũ, nĩ tondũ nĩ atongetio nĩ Ngai. Na no ũndũ wa gĩko kĩmwe twekire, o gwĩtĩkĩra gwĩtira na ihiga. Kana nĩ ũgũcambĩrio tũhũ, kana nĩ ũkũrumĩrwo tũhũ, kana nĩ ũrerwo ndũkainũka kwanyu, kana nĩ ũrorotwo na kĩara kĩorogi, kana nĩ ũrorotwo na kĩara gĩa gũkũruma, wĩtire na ihiga. Kiugo nĩ atĩrĩrĩ handũ hana oya ihiga, wakinya handũ hana wĩtire na ihiga, wakinya handũ hana mũndũ wa Ngai wĩtire na ihiga, na ihiga nĩ Jesu. Na weka maũndũ mau Ngai witũ nĩ atũhe assurance. Tondũ kũrĩ andũ rĩu thaa ici tũrarĩria kambũri arageria gũcũthĩrĩria ritho kamũberethi-inĩ akona no nduma the atĩ ona ũngĩkorwo wĩ mũteng'erie ũkinya handũ hetagwo handũ hana. Handũ hana rĩ nĩ handũ hekĩriga, nĩ handũ hatarĩ ũteithio, gũtirĩ mũndũ ũngĩkaĩra, gũtirĩ kũndũ ũngiuga mbuĩte kwo, wĩ handũ hana. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhũrĩra gathimũ akuoere, wanaciona thimũ uzi, wanahũrĩra mũndũ thimũ gakwĩra nĩ egũkwarĩria. Mũndũ handũ hana ndarĩ mũrata, mũndũ handũ hana ndarĩ mũndũ mwĩtĩkaga mbu, mũndũ handũ hana. Biblia ĩrauga Jakubu akinya handũ hana etirire na ihiga. Na niĩ tuga atĩrĩrĩ tũrĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai, andũ aitũ nĩkĩo kĩigaga arĩa mangĩkorwo marĩ thĩinĩ wa situation ta ĩno, nĩ wega gwĩtira na ihiga. Wĩtire na ihiga ũhoe Ngai, nake Ngai nĩ arĩkũiguaga na nĩ atũhe assurance. Akwĩra atĩrĩrĩ ndagagũtiga o nginya rĩrĩa agagũcokia mũciĩ, na agagũcokia wĩ mũndũ mũkenu, wĩ mũndũ ũratheka, wĩna mĩtheko, na wĩ mũndũ wĩna ũtonga, ũtonga mũingĩ, ũtahĩte ũtonga mũingĩ tondũ watongoririo nĩ Ngai. Na ũndũ wa ciugo icio ndungata ya Ngai Danieli ndĩrenda tũhoe, tondũ kwĩ mũndũ wĩ handũ hana. Ndagĩka ĩno tũraria he mũndũ toya rĩrĩ akĩ, ndagĩka ĩno tũraria hena mũndũ ũrakoma nja nĩ kũhingĩrwo nyũmba, ndagĩka ĩno tũraria he mũndũ wĩragwo ndakona visa ya gũthiĩ, ndagĩka ĩno tũraria kwĩ mũndũ wathire na ndarĩ ona wĩra, ndagĩka ĩno tũraria kwĩ mabũrũri mangĩ wĩiguĩkaga wauma Kenya ũkamba ũgathiĩ ũkerwo wambe wĩikare ta wĩ refugee nĩgetha
akorwo we muiretu uhikanie uhikio kou akorwo we mwana ke wethe mutumia waku nigetha witikirio gutuika citizen nigetha witikireke guikara kou kuri andu me mathina-ini maritu muno ndirera tuhoe Ngai nigetha Ngai atuhonokie amen nigetha Ngai amaiguire tha na nigetha Ngai amateithie mwathani thiini wa ritwa ria Jesu amen turi thiini wa gikaro giki o nyumba ino ya mitambo ya nikio kiigaga giki wa murire atungatiri mokage nigetha makaria ndumiriri ciaku ona nigetha makariria andu aria me handu hana ona nigetha makaria uhoro wa andu aria matindikitwo kuri na mundu uratuthikiriria ihinda-ini riri na ni mutengerie ni maundu maritu na ni mutengerie ni thu na ni mwihitire ati kwao ndagacoka ni mundu wi weru-ini na ndari na kirigiriro ni mundu urauga mbu na ndari na mundu ungimwitikia ni mundu uri na mathina na ndarona mundu ungimuteithia ni mundu wi na mathiri maingi na ndari arona uria angihota kumariha na ndari na mundu wa kumuteithia Jehova ndakuhoya atiriri turi thiini wa gikaro giki Jehova tondu ni twana kuhoya no gatuigua twana kuhoya ni undu wa andu aya mwathani na tukirikia ha makanjia gutuhurira thimu makauga muhunjia ni ukwaragiria Jehova Ngai wa Israeli tutiagite kuona maundu ona maciaro mega maumite nikio kiigaga itikira guteithia muthikiriria uyu uragerera maundu-ini maya maritu itikira guteithia muthikiriria uyu mwathani uyu tengeretio ni thu itikira guteithia muthikiriria uyu ukinyite handu hana mwathani toria werire Jakubu ati riu ni ugutwarana nake Ngai wa Israeli hindi ria kwari na nduma nene atumaneirwo ni njira na akaremwo ni kuona itikira kwariria muthikiriria uyu nigetha witikire kumunyita na guoko gwaku nigetha witikire kumuteithia riwe o toguo wehita Jehova ati ndukamutiga utamucoketie kwao mucii ari na gikeno Jehova itikira guteithia muthikiriria uyu uragerera maundu-ini maritu reke akegocithia na ritwa riaku Jehova ni tondu wa maundu maria kumwika na ungika maundu mau mwathani ritwa riaku tu no rio rikugocwo twahoya guo twitikitie ni ugututeithia na ni ukumaiguira tha ritwa-ini ria Ngai na ria roho na ria Jesu Kristo mukuri witu amen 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 ucio niguo uhoro wa Ngai ndaigua wega uria ndungata ya Ngai mutungatiri wa Kabethi oima naguo ndangihota kuongerera tondu ekwaragia o maria ekwiritwo arie na ni tondu kwi muthikiriria ungienda kunjariria ringi tuhoe nake kana njurie kiuria kia muturire hurira namba eno ni 0711 yes 19 14 45 juge ringi ni 0711 19 14 45 yes yo niyo namba yakwa na kamburi tukire muthikiriria turi o kuria gwa kirima ini na harambe no tureka no turamiharĩria nĩ ũndũ wa gũkĩgũra kĩea kĩrĩa na nigetha tukirikie thiri uyu nigetha tuhote gwakira Ngai witu kigongona itura riu ritagwo kirima amwe amurathime na mwende na muturie na wapenda sana amina Ngai witu amurathime muno ciugo cia Ngai ni theru gutire kiugo giato na ni amenyagirira muno akiaria atongoragio niki ni uthingu na mbeu yake ndibuthaga eni angimiha ona horo wake ndumaga au handa ndoaga ona ungigeria guthukiriria mbeu ria Ngai ahandite ungihota ona ungiuka utuku ungimenina atu ni matige guthondeka ni wega kira andu aria angi ithuothe twi guku thi no ya Ngai turi andu mariko maya mauga utanamba kuruta kihuti kiria kiritho ria mundu cionge amba wirute mugogo niguo uria wiritho riaku atiga kuona andu aria ngitari wehia gukira we mariko maya no mauga maundu maria mothe mekagwo gutiri undu uri woka mugeni kana mweru no gucokerwo macokagirwo na ni no njuge andu magimare wega kiroho na kimwiri kiaciari agiciana ni kuri ugima wa ciari ugima wa ciana yes ugima wa mikarire guku andu-ini nginya hindi ria turaruta wira no kiorota mundu kamba kuhoya kirira kihumo kia mundu ucio yes
baba wao ni brigadier. Thank you. Baba wao arwaga ngudi. Baba wao ari na bunduki. No wa muroriku. Ndio ngithi kuorota mwana wa Uhuru wa uguo kana wa Ruto. Kana wiciragia ciana cia thamaki ni icio. Kwina ingi guku. Akoraga no wagire ihwa ritathiraga. Jikariro. Yes. Kali guo nikio wekire. No wigoka kumenya no orotire mwana wa muthamaki. Yes. Witwite we wobirwo ni Ngai nigetha umutwiragiria andu aria ehia muno. My friend. Kwa kahora kuja pole pole. Ino ne ya Ngai ni ithuothe turi ciana cia Ngai. Na gutiri mundu wobirwo ni Ngai nigetha amuteithie kuraga kana amuroragire. Andu aria mekaga wega na aria mekaga uru. Yes. Uthingu waku no mundu tawe ungiguna. We ukiamba kuorota mundu ucio ungi wambe uturie nginya maundu make humo gia kwanyu. Kana nyukwari muraceri. Yes. Kana ni mwarumitwo ni thogu. Yes. Kana kwanyu ni kuri irumi cia ndira. Kana ni maroho ma kwanyu makurumagira nigetha ukiondokagiria andu aria angi. Yes. Wike research utanamba kurora mundu uri ungi. Kana kwaria ndeto ciake irie kagotu kwainuka kana riria ona kamweke ga gwika. Yes. Wambe yuria atiri egwitu ri ni kuri kirumi twatigeirwo ni baba. Ngioka kurora andu aria angi. Yes. Nĩ ũranyita wega utanamba guka kwaria cia mundu haha. Yes. Ni nditengeraga kwaria maundu na no ndiaragia muno na no ticiugo ingiaga Neguo. Aba we uri uhoro wa kwanyu mwaro wanyu ko ni mwaranagiria mwaro wanyu ko ni muteithanagia mamu wanyu ni umuragira karatu karaba wina kirathimo gia kuma kwanyu nigetha uke okore uyu uyigitie maundu maya mothe. Yes. Kuwa na adabu. Amen. Wachana na watu, shughulika na maisha yako na ni 0723 023 684 niyo namba ya mitambo ya nikio kiigaga na thorithio ni yanyu. Amen. Witwa murathime. Amen. Asanteni. Cut. Push. Karibu. Wakeli.